Na njokie ngatho cia bwana. Karibu sana. Ni ndio kuo? Ule kuweka ni ndona uguo. Oka na 3 piece. Ndu tukiari horo wa biari. No nginya demonstrate besha. Tikwari horo wa besha na ndurone ko thio tari na. Ugithie ukomba kira tukihana thamaki irate goro inde athamia kanua. Ndenda tori horo wa besha. Yes. Waigua guo uraigua atia? Wa mbere reke tuge ungikona ndogo mwaki uma mwakie. Ungikona ng'ombe kiambiria kwabaruka ruwa ni kurania either ena njoka ena ndigana kana ena ICF na Dr. Kamau Alanet wa confirm uguo kwenda gukiuga atiriri bwana kama bũrũri uyu niko tuna mathina matiganite twambe tucoke nituringanagirwo maita maingi muno hingo ya wathani wa mugathe President Uhuru Muigai Kenyatta ri COVID ni okire haria mwisho-ini if you remember na COVID ni yarehire mathina maingi muno maria matumire kambuni imwe ciandikite andu ciambe retrench andu ciambe cirugamia andu ona warihagwo mucara utari 100% ogwo mucara waku nderire ri noguo mbeca cia kuingira thiini wa thirikari ciambire gukundera tutikambe gukiamba gukioya murisha twambe tuhure thirikari tutiatigire na mbere yo ri mbere ya COVID ri nitwambete gucerwo na andu metagwo locust aria ningi ma affectire kindu gitagwo bururi uyu na njira nene muno in terms of food security tondu turiganagirwo na ihenya muno kaingi ithui twendaga maundu maria marekika tha icio etagwo instant coffee. Then tutanarikia maundu ma COVID ri kwagĩa na mathina mangi drought riũa rĩara tuge kuria thirikari ingĩahotire kinya kuonera mbeca in terms of kunenehia thoko ri na thoko igikundera so kindu gitagwo public coffers ikiamba gukundererwo ni mbeca so tutingĩamba gũkĩoya mũricia twambe tũrumie Dr. William Samoei Ruto president witu na deputy president Rigathi wa Gachagua tondu hari na maundu maria makoretwo magituma bũrũri ũhane ũguo. However, that notwithstanding na dinatumira ciugo cia Professor Patrick Lumumba, however ona gukire uguo eno thirikari ire witangi muno na riciurie njuragia kama uaga na ndikeiguaga ndikekane tumaga njae kuingira thiini wa system tondu thirikari ni system nditu muno. It's a very complicated system. Thirikari hana engine ya ngari especially chitwatu arithi ici njeru citagwo ma VVTI tigaru ma EFI icio ni cia kurire electronic fuel injector variable valve timing intelligence at the VVTI ne kugatia variable valve timing intelligence so thirikari hana engine ye thirikari very let me tell you gutie kindu complicated thiina wa thi ta kindu gitagwo thirikari it is one of the most complicated things in the world no nyambe njuke tukiamba kuria twambaga kuria kiuria kihuthu nyambe thomithie mathabu basic tondu ndikwenda guthomithia mathabu mana gukurugongo nigetha baba na mami maigue na my brother twambaga kurora kindu gitagwo income mundu hingo ciothe nigetha ubangire mbeca ciaku ambaga kurora income ni cigana iraingira woma kamuri mwaka ka income ri ugathi kindu gitagwo expenditure wakorwo kuri bururi wendete gutugiria atongoria they are no longer servants but masters ni bururi wa Kenya unyite kiugo kiu Kenyans tutikoragwo na servants tukoragwo na masters ungata kwa right kiugo kiu from a thesis point of view not a project point of view ni ukota ku understand na njira njari muno ati bururi uyu witu tutikoragwo na atutungatiri tukoragwo na masters. What do I mean? Wonaga governor mwahetwo borithi nyanya tekirwo meo enana borithi icio nyanya ri ingirathi guturinda kundu kungi na ukwena haro na kuria kungi tukamunengera borithi nyanya governor tukamunengera ngari nene omukiwa kindu gitagwo austerity measures tukamunengera kindu gitagwo akarangirwo gwake mucii akarangirwo wira-ini acoke areherwo mahua maria manjuki acoke areherwo ngathiti na matithomaga ona matithomaga by the way they don't have even time to read acoke andikirwo PA acoke andikirwo andu wa research ukona mundu umwe handu hot gutire bururi over represented ta bururi witu wa Kenya wambe onyite kiugo kiu na kiugo over representation ni kuga atiriri kiraria mbeca iria ingirateithia wanjiku kundu kungi over representation tara mundu mwa ungithieta bururi ta California kuria USA governor waku ni andu igana makoragwo thini wa California they have one governor bururi uyu witu raigwa governor ta uko igwa kinya kuri county imwe korona andu ngiria gathate fai na governor na ari na all the privileges tume hau so tukagenda kindu gitagwo a lot of waste in terms of kumassage ego cia metagwo atongoria no nginya ekirwo saire ni farafara no nginya atwarirwo ngathiti no nginya agathiaga na njana tau ni kuna tugituma delegate ino menyaga Kenya tuthiaga delegate andu ingi gukira ale matwitete mucemani he mucemani wa Ridika na Ethiopia nonire nikuo ithu twari na delegation ni nene nginya curi kiurio kwero andu a Kenya rugamai wastage of money murathi ninywe muthire kuhoya na ninywe ingi ukarigwo ke mandu na matahangiwa kana matu mandu eri na nikio mundu etagwo David
Dr. David Yalaugire hoyatu the government has a lot of wastage twabe tole income versus expenditure toke kindu gitagwo tarwado ya manominatagwo Utraba kwari uguo look at the people number of people nominated are nominated to orore MCA abuge okay kinya women rep no kolagwo na senator you see women rep ne guthura in fact for you are mwagara wa 8 provinces I'm telling you and the problem with us tutida kwa admit mathina haria mari na ithuĩ tukatake vishoka kwari uguo ri agatwika ni anti government I'm not anti government na ni ndi athiĩte guthoma cukuru nigetha nyinage phrase gukenia Kamau akang'ethe ndathire nguhe facts tuge atiriri twabe tukihoro wa expenditure ugitua kurora haturaga andu aingi muno ugitua kurora mbeca iria tukolektaga thiini wa bururi uyu witu ri ketuwe tukolektaga 2.1 trillion shillings na budget itu 3.7 trillion ri die kanira igwire kinya hawa ugithomwo maga TV ni Citizen we have already borrowed 4.8 trillion shillings na kuja tugacoka tukabolo locally 4.4 trillion shillings niambe ngwire uri kuigwa thirikari niambiria ukomba mbeca locally ikoragwo wikira wa njiko wa kawaida thine tondu thirikari ndingigokombera mbeca ta Kamau tondu in fact kindu gitagwo security ya mbeca ciaku hari Kamau as an individual ni higher the exposure is very high as opposed to the government to the thirikari nwe kariha so ukona no twakomba 4.4 trillion locally ri na tiga to uguo tugithi gukomba na kuria jama flori mana kuria njari tondu tukoragwo turi andu mahana na kioro kihuthu mundu ena kioro kihuthu ndakumenya kana murango no ikonia kana wa bora uthio ne uthio igehete urikie biashara so you see tondu mukoragwo mutindikitwo ni mathina manyu mugithi gukomba mbeca na tucitaga Britain Woods Institution na njira huthu na IMF na World Bank muthiaga handu hatugie na andu mangiota gutu negotiate in such a way that ugutie I'm a lawyer by training na ale matura gugiuga ndi lawyer ni juga ndi higire universities you know there's some people who makwetaga for no reason tondu wekirite either koguo magaguthura na ndure ya mundu wire what happens mugithie ku negotiate loan ruru ri ni mubatie makona kindu gitagwo kuona muka envisage ati ciringi ndikoragwo very constant dollar ndikoragwo very constant ke mutangi negotiate loan ruru anyu getikirio muri hena mbeca cianyu your own currency as opposed kurihaga na kindu kirakorwo kiri very turbulent gitagwo dollar taruru ni ruru nenete muno tondu wa kindu gitagwo exchange rate ya dollar against our shilling number 2 Rondo tugithi gukomba rondo twakombire ri ni rwathire to the intended purpose we might have borrowed 9.2 trillion shillings no mbeca ni ciateithirie gukuria economy ya bururi aria ciagiriire ni cigana ciathire mihuko ya andu wonaga mundu rahana ng'ombe heju na njoka gukwa kinene meritatu akala wali mulo wase ukarigwo na kiona hakaingi andu menda kurwira kuingira thirikari-ini not to go and serve acha mendaga mundu agetongie na tondu bururi ni twanakiona mundu maingi magithie na mbere ukaigwa mundu ni turamenya mundu ni agwetitwo na ri thiini wa magoti-ini na ni ndikunyitwo no watho guti kuona subjudice tondu gutikire mundu agweta particularly no ukaigwa mundu ucio ri ari oguku akiurura na thina mitokera menene nio matwikagira heho guku barabara na mbeca icio ni cia kindu gitagwo thirikari ciairwo no gacoka kuona twina institutions cia bururi ikaro ire toothless bulldogs EACC bati ko hoke ndogitagwo prosecutorial powers atutwa mahinya maguthita this is it yes nabe joke gucokia handu hagwenda diulaga raini-ini enwe bururi wa Kenya uri arutia wira ta public service ni about 600,000 people acio ni otukagira guthukumira the total correction ogitwa korora kindu gitagwo wage bill ako kuri kindu kiriaga mbeca bururi witu wa Kenya ni kindu gitagwo wage bill wiriaga in fact ari andu milioni 50 tukagira tuthukumire andu a 600 na tira maturutire wira na njira njaga muno by the way reke gucokie ria twari na kambuni etagwo Kenya Post and Telecommunications aria makorwo mari kuhingo itu iyo na yari na it was a behemoth with 18,000 employees yedete kigo ke behemoth humongous institution yari na 18,000 people not all tiko twambiriria gukomba ri the Bible says because I'm a theologian the borrower is a slave to the lender mundu ule wetagwo Britain Woods Institution IMF na World Bank egiokia gikirira Kenya mekana ikimana no ginya muinshit kindu wetagwo SAPs structural adjustment programs kindu gitagwo declaring people redundancy restructuring reorganization right sizing downsizing they say the same thing ni kindu kimwe makinuka as we speak majority of these people are dead they are 6 feet under nona twarihaga mishahara turihaga ithuĩ tukagira guthukumira andu ya 600 but is the service equivalent na mishahara twamiriha so very very impertinent na hari kindu witagwo thiini wa heshal I did a minor in heshal andu maigua ningeda guo makawatu makariwo kefisho na ndoga de theology ni de wakiri ndagitari gwetere winya ona ndithikĩtie ciothe wala ndĩracithi
ati hejiare kati. There's something called job analysis. And haranya kidu gitagwo job description and job specification. Kidu gitagwo job analysis. Mundu wothe wathi uthomeire kindu gitagwo HR nembaga kuria atiriri mundu uraturutira wira uyu ri mbeca ici turamuriha ri ni equivalent na workload experience ino nayo na expertise na competence na skills ri ni iratu favor handu haha hau thirikari ndikiroraga tuke kindu gitagwo instead thirikari iroraga ke arweke nguri na with all reservations turabire ntwekerire 50 CAS kuna andu 50 marahirwo wira wa guteithagia ma ministers 22 and if you keenly look at that composition it was rewarding political people to meet not because of expertise na ikorone maregirwo ground ni andu kuregwo ground ni andu it's a testimony, it's a testament that manishino chibe muthiru moshamo tajira mundu watengera wetagwo Kipchoge Keino wa 1968 no mwekire umuthi atengere kiharo hari kindu gitagwo share of life date product yothe nene matuko mayo ndu twekira andu acio mara consume mbeca cigana thiini wa exchequer na is our budget allowing kama umuthi ungithiwo ni muri na ciana inya kwaku nyumba na mutimia ura waku na mutirahuna ri mwathi wika ati uriri ongerera no, let's face facts. Ate ungekorwo ina ciana inya. Ura iro urakore itari na thuru warithi kinyakanyagwo ni jogo. Na ndurahota ciana. Na ndurahota gucihuria ri. Wongerera ingi ciake. Wagira kiuriri. No ongera gaitagwo mental psychosis. Ni kwaga kugia na kindu gitagwo utauku wa mahinda uria marenda. We already have a bloated civil service. If you understand what I mean by bloated civil service, we require a lean, let me tell you, a lean, effective, efficient. Wakigana lean ino ri. Yes. Aya meku ri. Uyu kiatia nao. Kegorie, ti wa mbere guthi. Kama ofute ado. Kegorie, let me tell you something. Taruni ni gola gode na gokuthi. Kama uni ari industry. Na kama ena employees igana rimwe. Na amarihaga mushara wa milioni imwe mwisho wa mweri. No business yake ri. Iramuhe 400 mwisho wa mweri no arariha mishara milioni imwe. What would be the most prudent thing to do? Ni undu uriku mwega wa gwikata Kamau aikorwo wina andu igana rimwe kiganda uramariha mushara wa milioni imwe no kiganda giaku kirathondeka 400 andu ayo merekeirie ku. So mundu any prudent person tuigana ke watho a man of reasonable mind adicide itua riu hane hakinya mundu agatua kindu gitagwo you have to make etagwo desperate times cause for desperate measures. Dana igwo guo niguo gukoragwo kuri tikuigwa. So what happens wira oraga andu ayo kamba kumarora in terms of kindu gitagwo training na fata wao muno wira-ini kuria mo forcagwo kuruta. You don't require to have a messenger in the office. You don't, for instance, you don't require to have a duplicated, atwera duplicated. Tara ukifisho kwa mhano, tara ugenya andika gukuri. Nine gota kuruta maira mawakiri. Legal matters. I'll be able to give legal advisory services. Twakinya kuhea kunyitia na tisia dospiration rere. Ni thomete theology 3.5 years. Twakinya kindu gitagwo horo wa guthomithia andu miturire na migire ya besha ri I'm a trained person. So mundu mwaka after mundu no na gatinga goka tene karia getagwo gatinga ri no kuri makarimaga mundu agiciria tungigongerera thona guku gagatura mbau tungigongerera haru gakarima the same tractor kugo farm input ni were emwe but now it's having in diversified areas. Tuthio nduri ungi Kamau tuthomaga magathetu kaigwa kuri besha nyingi cigitwo kundu gwitagwo New Jersey na kuria kungi kibesha citari ene kibesha citari ne how come kama ugurie tuigwa ene tiara magicitwarire kuo na ni gorie atiriri nigetha andu aya matware besha na kuria ri number 1 besha icio mite what was the source of these finances kana funds icio cia umiteko ni higuo ko gwaikitio thiini wake gikabo kiria twitaga exchequer gikikio guo kwa andu makiithia besha. Nyabe gwire kama mundu umwe as a lawyer, as a legal mind, as a learned friend. Yes. Gitumi gia ukorwo na watho. Kira gitumaga one mundu anyitwo agaikio thiini ni gutweka a deterrent. Ni kugiriria any other individual harboring the same ambition ya wishi ndakanaie. But you Kenya we massage them. We massage them. Na mundu uga digia milioni igana rimwe ri kibao nego cidedeketera kugura justice. So the moment the judicial system fails kuruta wira uria wagireire bururi uthiaga uthiete guku gwitu guthiete. We have got so many corruption cases in Kenya that have not been closed. Haya undu cio ngoretwo ngigwa makiuga ndagitari Kipchoge
ni ati na riu ni mieri igana mieri mugwanja na mamo ya ari ati makorire ikombere tare kindu ati handshake niyo yathenirie bururi ngeyuria mieri na mugikoretwo kueya wakwa niki ha tatu muthungu ambire kuga ciugo ici a bad workman always quarrels with his tools njira mweri mutarengirwo hingo kwa na transition magoti maria urengagwo mushara njira muthenya wathire kunywa maguta tukiya kurengwo magoti maria turengagwo. And for your information, Kenya is one of the highly taxed nanya ni thomithagia taxation university, business law and taxation gwire ukama gutire bururi uri watonga na kuongerera magoti globally. Go and do research. Na ni dia argue from a point of ignorance negwela maita maiki. I argue from a point that can be empirically verified if subjected to a scientific process. Gwira tire mundu we talk about gutire bururi utongaga na magoti. Gutire bururi, there is no single nation in the world na rego kuoni andu mekaga andu mangiona taxation ni atwika punitively maroaga kindu gitagwo appetite ya kwambiria businesses tondu by the end of the day ati ndambiria business ino ri ni yakuhinyiriria ni yakunengera thirikari mbeca aria angi makaingira kindu gitagwo uhoro wa kurira magoti makora muno. Tugaga tax regime yada ko very simple, very friendly, very flexible, very reliable woni gothomithagia ciana ici to university. So uhoro wa kuga ma inherited public coffers ri I may want to differ with them slightly because gutire hingo twagire kurengwa magoti maria turengaga. In fact the nation was still learning. Gutire hingo bururi wambire kurugama for a certain momentarily for some time tukiga hingo wambire ko break ri tondu the income was still coming. Kenya Revenue no gathi maternity leave. Kenya Revenue was still there and was still doing their duty to collect taxes as the government taxation agent. Kugore what they should say sorry nyabe gorie bwana kama ni dio etondi na information ni draigwa ndiraunire besha ira hirwo wabicie mwe drama kama ndio kana thobire magatheti wabicie mwe kaheo besha 1.59 billion. The question is where is that money coming from in the first place? Besha chitu more still from the account ino ya thirikari no sira uma magoti mea mothe turari horo wa muri ta Kenya okay kira tungirauga ni atiriri na haha ni ndigagwo na nikio itamenyaga na rimwe ngiario no ko gukeria guku gwakwa nikuo gutumaga ringi ngiagirwo kanya tigena thina tondu ngathuti gaka ngai no angehete njuri tere bwana Kamau tautura gukuri nyamu cietagwo treasury boards and bills imwe iramashugaga na benjuri atiriri as a manager, as a trained manager I should be knowing ici kama shuira haria whether it is the infrastructure board, whether it is the euro board, whether it is the treasury bill or board ndivate ukorwo wekara kindu itagwo projection ikama shuira handu hana and therefore you must make what we call provisions na tuli andu athomu muno bururi witu na ndiga guke githomo gia kinya handu hangi kinyaga ikaga gutwika githomo kiega. So thirikari nirafatie kumenya atiriri tau ni mafatie kumenya ni turari ha maroni maya turauga turari ha 180 billion irigi turari ha na turamenya kuri ingini gitukuvatara kuri ha. Then what do we require to do? One of the things that we must ensure that we do bwana kama uri no do wafata muno ri twabe tweherie kindu gitagwo cause political instability thini wa bururi. Political instability gutire bururi uri wakura kwina haro taruthi ku twagya na maandamano wiki ici twagya na maandamano ni twa lose a lot of income. The government has lost a lot of money. So the best thing that I would say ni ati twabe tugie na kindu gitagwo political stability na political stability ni kwamba kumenya atire bwana kama gutire mundu wa bururi ungi na kureja no ithuĩ wa Kenya. We need to agree. In fact, the Bible says in the book of Jeremiah, come, let us listen together. Ukaireke itwalanĩrie. Aikoro ni mwena wa Azimio One Kenya Alliance na mwena wa Kenya Kwanza. In fact, mabatie kuria atiriri which is the resaifo. Ego tuma fulo tondu menya twambiria tarure ke go surprise Kamau na ndirakwira ta mundu ikagia maitho kabere tungia gwiciria wega Rwanda ni gutu overtake in terms of GDP tungia gwiciria wega no bururi wa Tanzania uko Madam Suluhu bururi ucio ngitua kurora maundu tau ndirakenire muno nega clip ga Suluhu na Suluhu athiĩtwo makinya ma Magufuli akiuria mbeca iria ciarutwo nĩgetha project ino ĩkwo rĩ cieha na nĩkĩ gatũma project ino yatuĩkaga kũrĩa bilioni imwe tuĩke kũrĩa bilioni 3 kekĩrwo baking powder. You know, we require no to interrogate. We have to interrogate. Taunya na farafara cigiakwo kundu guka Kamau. Uko na farafara yekirwo lami within 6 months farafara yo ina potholes. Yet we have a resident engineer. In fact, what we are lacking in Kenya ni kindu gitagwo patriotism. So this handshake tutiendete bururi. By the way, we are not patriotic. Na Kenya kile tukoragwo nakyo ni kindu gitagwo nyamo gitagwo WIFM. What is it innate for me? WIIFM. WIIFM. Oh, I get it. What is it for? What is it innate for me? Oh, what is it innate for me? Nothing else. For you,
gutire mundu let me tell you bana kama ukoga inu ahingure ciongo cia andu ayonaga magitutungatira umuthi toguo muguthomaga magatheti muno korerie na mucithomega ri no ne meciria ma onacio tuthurite they don't think about us. It's about them and their cronies. So toke tulania tiriri tondu bururi uyu witu riu ni kuraura mbura for instance ndaigua kiugo horo wa mbura na kule mwena wa Mandera. In fact ta thirikari na nijue no kwaria ndirakiaria ni the government ought to have made provisions cia gutho mbere ya mbura yuki tondu mamenyaga ni gukaura na kula ndimetagwo weather man na ndaigua kiuria nyamu na thikoro njiro kula witagwo Vanderberg iraga kula njiro Kasarani nikiri eyo machine ireke gwira ni ya gutumwo guthuthuria rera igatuha kindu gitagwo precision ya rera that in the next 14 days rera rigakorwo rihana ugu. So nitofatie kumenya tondu twina andu metagwo Kenya Meteorological Department ni gukaura mbura tuthondeke kindu gitagwo water pans na tucithondeke twi serious nigetha ndeya gwagacoka kure riũa ri tau gwiraga ibũrũri uyu tuhoyaga ati mwathani tuhoyaga horo wa Israeli te ngai wa Israeli ti undu wekaga munene Israeli icio mera ngai wa Israeli mejete boho na makenja mai ku kwao ni mama supply nao ukona hakaga na kindu gitagwo planning in advance otugo tuga no ntofatie uko tukiplan na nyamu ici ra mashua cia thirikari in advance na tuka make provisions. So tukihoro wa kindu gitagwo hari undu ngwenda kugweta ha bwana Kamau na ninjambire kuhoro wa over representation. It's quite unfortunate. Atongoria ni enge muno. Ucoke rore mishara ya maheagwo. Let me ask you. Eno mwalimu wa primary heagwo ciringi 45. Nena ciana otaithio ina cio Kamau. Na aguraga mutu the same shop. This is what we call, there's a very big parity between aya matutongoria. Kiongori they are not servants, they are masters. Na ni hau digatiga kuga uguo. Ona digake wira mbura andu kiugo masters no gigake vitondu niguo gukihana. Jugi atiriri bwana Kamau. Andu aya mareagwo 1.2 million shillings, about a million shillings. Na mauma muthenya magithie gutu serve na gukunja makare nyamo itagwo per DM. Na matienda awikira micemani na Nairobi tondu Nairobi gutire mbia. Mendaga either mathie Naivasha kana mathie Mombasa. Uria per DM ikuingiha muno. Tondu ni mubunge umwe kwenda kumugweta na ndaigwa ndina kiha muno giake. Tondu kare hari andu akinyaga Kamau ukona mundu cio koria. No eno ni hari difference ya guthoma na wisdom. Ni hari utigithukanu wa guthoma na wisdom. Hau kule ndo matari mathie kirathi, but they have a lot of wisdom. In fact you gimathikire they are pearls of wisdom. Ni andu mahetwo kindu gitagwo menyi mwega muno. Kuri na reke ngwire bwana Kamau gutire yuraga na ndikie kaya raugite ati amubunge ucio na ndukwenda ni aguikia ndogo muno na kwenda kurumana muno. By the way ni murumani muno. I actually hate him with passion. Ni mugikuyu ndakire mugikuyu kiari kabire riku kada ari matigirwo horo wa kurumana akiria giko ni ithu turaruma ni ithu turahorana ni ithu turarumana guku gutire faida ya kuruma mundu. Let me tell you Mr. Kamau, you gutire kindu wongagirira kuruma mundu. In fact kegwire the Bible says kirimo ni kiuge muno gikirite. The moment you open your mouth you tell us who you are. Jugi atiriri na ina point kile abologame na bothe andu aya ndakuri muthenya ungi haha ugitheka gikwira ni maradi madi mongererwo mbeca nyingi muno tondu ati kuria mathiaga ni gukwirwo muno ni gwikirwo mohiki muno na mekirwo maundu maingi muno. No andu aya kawaida mathi na mbere na kuhinyiririo na maugire that 1.2 million shillings is peanut. Gikwira what you get paid here is simsim. Eso I call 1.2 million peanut ire Kamau we uthukoma ngiri 70 ni simsim na ru andu aya ri turi nao muthenya wa muthi Kamau ri ona riria kurai na thina guti ugire arengwo mushara guti ureciririo horo wa Wanjiku nikio ngwirie what is set in it for me philosophy belongs to them. So thirikari no itokera tukubatara wika bwana Kabonya begwire ri there's something that we need to do for this as a government na ndo turakiaria tondu ukire in public domain nituga gutire mbeca thirikari ni yes magoti no turarengwo irathie ku. The word accountability is falling in our government. Wana kinya kundu kwandikitwo guku bururi-ini wa Kenya, you are now entering a corruption free zone. Tukithomerwo news wa ire ni JKL corruption kuma ya billion nyingi maku. You see they don't walk the talk. Hari gacukuru kamwe itakugweta kare Kisii kandikitwo atiriri ati moto to be a center of academic excellence no niko karigeti hari mashukuru ngiri mugwanja kare ngiri mugwanja. You see ono tutaga na githomo superior correlation. There is no relationship between yura kurandikitwo no ria kureko. In fact kone ni umota kure nengenagio for information taru ngithi bururi wa Tanzania kana twambe tuthie kegari Rwanda guti mundu heago ngari ya thirikari. You drive your own personal car. Yes, drive your car. Why are you being paid mileage? Mwalimu ne heago mileage tondo kana mura wakwa gukuna ndima na driver ni nguri ho ndire heago mileage.
manage. So nikio njugire they are not servants but they are masters. Tuge atiriri bwana Kamau hari maundu maria ngwenda turore uhoro wa thirikari ikiuga accountability twambe tumikire haha ni tuguka hario ona twamba gwikiria tondu githaga gwikiria ni giakinya no ndungi tuguka hari gwa ndagitari Kibicho ndirona haha giandikirwo ni njamba wa makutano ni uhoro wigie debts kana mathire tondu morio marauga atiriri turamba kuriha mathire angamena mathire maingi muno ati marakorire nimo maramba kuriha twacokereria ni tukurora uhoro ucio kamuico ni tukurora kindu gitagwo subsidy njiro gya metaga ati thaitira subsidy tondu ni cieheririo na tukionekana kwerio gwacio ri hihi no gukorwo ni gucungiriria maundu ma muthemba uriku koguo twacokereria twina maundu macio matatu maria mwiroreri ndona akijira haha arenda kuigua nigetha akimenya bururi wake waikaire ati na no akijira hari kindu gitagwo WIIFM. What is it in it for me? Ando agarare. What is it in it for me? Abeto ikelie. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi cirio gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. No hake ice motwe Ninyonire uria uguire ndunagwa na mutwe ungiguthwa kironda githiini na nikiriku muno haka ice tunyite haha kaigirire ngingo-ini ya ria na witu urenda kumunyita migwate ndakwira uke haha tata Salita nikikigwa gikorwa gika tata Salita ndagika ino ni mutukanire ararigwo niki kiuru na family ino twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ndikuga uria ndero ni ndagitari Kibicho ndo tuma
tukunywa tumaĩ no ĩ ũndũ akĩnjĩra nderogũithia mũno Dr. Paul Kificho nĩ Abu Nuwas aranjĩra mũgeithie mũno tumĩte kũnene tũngĩgakinya haha tumĩte o kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Abu Nuwas arĩ kũrĩa Roiro mundu ucio ũngĩ ũkũnjĩra ngũgeithie nĩ mundu ũgwĩtwo Joshua Mwangi nĩ aratwĩrorera kuma kũrĩa Murang'a akuga we went wrong as a country when we accepted though to me wrongly that all our problems will be solved through politics and politicians. Rĩa tũgire atĩ mathĩna maitũ mothe makaninwo na marĩhũranagwo namo nĩ mũteti hau nĩ twagũire kĩgeranio. He mũndũ tagwo Ndimairo Kĩng'ori wa Maguma rauga Kificho to ũgĩ wa mathomo tu arĩ naguo na ũgĩ wa mwanya mũgeithie mũno sana na mũgĩe na mahinda mega. Tũke kĩndũ ugire kĩretwo accountability. No kĩndũ no hendake magĩkũra no agithio nĩ Professor Peter Lugere arĩ Kabarak University. Ndagĩthĩka mũno Professor Peter Lugere. Kang'ara John nĩ akũgeithia arĩ kũrĩa wĩtagwo Thĩka. Waiganjo Karaja from Kemsa. No agithio nĩ mwaniki na mũndũ wĩtagwo na family ĩtagwo Mr and Mrs Gichoki marĩ kũndũ gwĩtagwo Little Radios. Ndĩ masapotaga. Cia kwa thimũ cio cikuwa message ta 5,000 kĩmera kĩmwe. Akũgũra thimũ icio. Ici twĩkate nĩ iria mũndũ agũra cash kana nĩ iria cia kũgũra ũkarĩha kahora arĩa matarĩmbia tio makĩrĩhaga kĩndũ gĩtagwo installments ndoni he thimũ cirendio cia higher purchase ciekuo ũkarĩha kahora rendio 260 harĩa Jamia ngonete tarĩ icio no ikorwo irĩ cio no ici nĩ cia cash accountability yes niĩ Mr Governor 48 I'm so nĩ ndaigua ũru mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ kuona ma governors marĩa mena case cia corruption and they are still walking scot free in our republic. So gwĩrire ũndũ ũmwe the purpose of law is to act as a deterrent nĩ kũgirĩrĩria how many cases have we had in Kenya ira oscillate allowed ma governors mayete. So accountability in Kenya is foreign once again. Kiugo accountability. Taunonaga andũ othe mendaga gwĩcereria mbeca. Wakone MCA akĩruga thuku my friend kuma kũrĩa Shiga ward. Nĩ mendaga maheo kĩndũ gĩtagwo ward fund. Tugoka MP nĩ akwenda kĩndũ gĩtagwo NCDF. Tuke mutimia gaf. Itiguo mendaga mbeca niki. Can't we give this person mũndũ mwĩtagwo governor who is in charge of the county aheo mbeca tondũ mendaga kwĩgocithia nacio. Tondu matithiaga gũtutungata mendaga handũ mangĩgĩa na handũ nao marĩkunyaga mbaki mũndũ agatotia tondu Kenya nĩ gwatuĩkire ũngĩtotia rĩ gũtirĩ kũndũ twaragwo. So accountability is missing in Kenya and I'm happy that one of my fellow scholars Dr. David D who is an economist just like I am alaugiria to the 30% of government money goes into waste. The question is if we know 30% of money is going to waste what are we doing about it? Tondu ĩrĩgĩthiĩ kinya 60 I call do hata contain that ĩrĩthie kinya 60. So accountability nĩ ĩratũma bũrũri ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondu iguaga tuthomaga magathĩti kũrĩ mbeca cia iria kuraragũrano kũrĩ cia iria kuna kũrĩ cia white elephants jogu ici njerũ rĩ cituracira ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩtũka kuonwo nĩ athũngũ rĩ hau niho thĩna witũ rĩ accountability tukirehe andũ kũhũra biacara Kenya in fact gwĩraga na tigwĩte have been to one or two countries worldwide na gũtirĩ gũthiĩ India for medical tourism gwĩra Mr. Kamau gũtirĩ kũndũ kũrĩ mawatho polas mawatho ũguo marelax tota bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tathi ũmũthĩ bũrũri wa UK wambĩrĩrie business yo ũguo tathi ũmũthĩ bũrũri wa China wambĩrĩrie business yo ũguo no ithe nĩtwetĩkĩrie mũndũ agokaga na nĩ wĩra gwĩkaga business nĩ njega but you look at the bigger picture mathũkũma mbeca icokagio naku kwao nĩ tũrore kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa form trading blocks thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo accountability nĩ tũbatiĩ kwĩũria atĩrĩrĩ must we always no nginya tũikare kũrĩa tũtũraga kuma 1963 ara tũndagĩria majani na kahũa kĩa tũtangĩcaria thoko ingĩ na thĩinĩ wa kwendia gũthondeka thoko ici rĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo accountability tondũ andũ aingĩ ngwĩrie makoragwo marĩ WIAFM what is it in it for me haya good tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo debts mathire kama ure kĩngwĩre ũmũthĩ ũyũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo thomithagia on a daily basis na nĩkĩo kinya thomithagia kinya arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩria kwa thĩinĩ wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thirĩ ũrarĩha ũtarĩ kĩrĩa ũronera. We have some debts as a nation turarĩha but tutirona kũrĩa cirathiĩ. Debt mathirĩ kama hingo ciothe ũkĩoya thirĩ before you take any loan no nginya wĩyũrie did I require this loan? What is the cost of finance? Ndũrajaji mbeca cigana? Nĩ ndĩrabatara mbeca. Do I require this loan? Mbeca cigana? What is what is the cost of finance? What are the terms and conditions surrounding this particular dotted line? Tondu ithu tuthiaga tondu wa kuhuma
nyoni ire kuhuma guti mutitekaga atia itobaga mathire maya bona kama tufatie gwika what you do mavururi maya matuheaga maroni ri Kenya is a party to World Bank. We are also to member World Bank. Ugithio muthe kinya gwa sako ukorwo na mathire ni maingi hari ni uthia kuria kindu gitagwo rescheduling tondu ri member no to nyihie uria ndihaga na tamu ri okay ni twi tamu ya raihe niguo rundu giaga goro no tukiugire kungikinya handu ukorwo na muigua ri tiga kugia niki kuruta muigua ka one bini kana ni muigua ungi bora muigua wiki atia ume tondu toginya ore gona gukuthwe na ihwa na scalpel ona kanyoine kwa gogaga karenga kiga gikoima to not what kuheo kindu gitagwo moratorium. Moratorium is suspension for payment for some time awaiting the economic space to be friendly. No to beto gina andu maguthi gutu negotiate thini wa guku tukombete mbeca either 2 1 twabe to reduce ro rege twabe to twitikirio kurehirio roni ruru 2 twitikirio kuheo kindu gitagwo friendly terms na kuria tungihota gukiwifirwo maroni ri tuivirwo to twathi na mbere na mathire maya tuli na 9 point I understand I did na facts toga 9.2 trillion shillings but I still think not raboru tatu yakire guthoma budget no iwa budget etagwo debt funded budget gutire kama unda gucokere ciugo ici oikenda kumenya mundu uguthinikana ki biashara ni mundu oyaga maroni ari heruti ya wira mushara tondu rihaga rimwe gatiga kuriha rucio gutire kindu kiruta ku sustain recurrent expenditure na kindu gitagwo debt. How ni hoturi ona twariha mishara this month ri ni kwera tukariha next month we shall still pay what are we address niki twarora mathaa maya kingi tuteithia nigetha thina o twina guo mugongo-ini witu ri twota ku reduce ra nigetha bũrũri thina mbere haya undu cio ngeuma subsidies thaitira ciekiritwo gwa githomo ciekiritwo kwa mutu kwa maguta ma ngari he mbeca ciekiritwo na anga ni cieherire undu cio no korwo hihi ukihutia kana ugituma tukinyete ta mundu ekite economics na gweraga njikite economics from microeconomics macroeconomics economic analysis and econometrics macroeconomics mekegwire hari kindu kigo tutumagira muno sustainability na gikuyu ni kuga atia maitu ndo ni kuga atiriri undu uyu tureka ni ukuhotekeka gwikeka matuko maingi. Subsidy is not a solution. How good at President Dr. William Samoei Arap Ruto. I do not subscribe to subsidy. Tondu subsidy kiria ikaga ri ni hauka guteithiriria ndaru ri mundu ria atarahuta kuhuhia ri wikagirwo oxygen ikora ni yo thaitira thuregaga ni ago guteithiriria ote kui no dio tore na no gigatora machine ni bro ithe witu ona nyogi ne gimaraga ke ngwire so ana gucoka undikanie point kama the jadi njega muno. So what we say but the question is subsidy no eherio ri iria ciathiaga subsidy ni ri ciathire ku where is this money going? We should see an improved economy. Ino mbeca ira ari thaitirari kuri hari bati gukorwo igicana thini wa bururi wa Kenya nigetha economy gitwike na improve. Accountability comes in. Kenya as a government requires to have accountable officers, but the problem is what is it in it gaumanaki neguo haya tukiuka handu kuso subsidy ndakwera it is not sustainable in the long term na nikyo ndakwenya mwitago a figurative expression kana illustration ehana oxygen mundu ekiretwo manioro-ini hari kiugo kithe ngire cia bata muno tondu ni ngurie ngari yakwa nikire TV na ndayo kende yakirokerwo ninge ukevunjo iyo tondu bururi ni ho kinyite wage kanya muno ni migunda ene kurera momokeiro ndio kana ni and we are setting a very bad precedent. We are setting a very bad precedent. Let me tell you bwana Kamau na ngwira kanida ndekire watho ndina miaka 40 na tifaba wandehire kana timaito wagare na tifaba kevisho ni kwirira andu bathi yangi menya ula ndirathie gwika muthenya uria muka disregard kindu gitagwo mawatho ma bururi the day you disregard law and order mugakorwo muthiite a path of anarchy. The precipice of anarchy looms. Ati kama uri ukagwa kwa mugunda wambiriria kurima I am a title holder ndina ni ngurite na ngagura na ni wakwa mugunda mungia ku respect kindu gitagwo property cia andu bururi ni uthiaga uru thirikari riu tukihoro account government totally horo accountability Kamau hari thina umwe twekire muno uronire governance marugamite makoiga atiriri maheo bilioni 225 tondu mundu etagwo deputy president yogire mangihothirie 3 billion makinegena muno. Let me tufatiri kugia na formula. Let me tell you ta muthomi na ni ngwira without apology without apology tufatire taria Kabogo governor Kabogo ari Kiambure and I salute governor Kabogo by the way nini hete gitio muno William Kabogo personally I respect Kabogo tujibebe Kenya Kabogo ri ari Kiambure athondekete system in such a way that
nĩ mahotaga kũrĩci bilioni 2 kaba gwa umari kia andũ ake abu makuire ke kwari na holocaust. Was there a holocaust or another Hiroshima and Nagasaki that wiped out the people who were paying those taxes? Ke mathire ku. It is purely because we don't have political will. Governors mundu agithie gwitia bilioni ciake 80 kana na itare abateire kurio woka na kimetha-ini tondu na kugu gwake akoragwo agitongoria andu ri niturihaga land rates na muturihaga licenses na maundu maria mangi tungiaga kumekirira ga condition gako kuheagwo mbeca in proportion na kiria urarici ri andu aya magutura malaga ruhi ungithie mabũrũri mamwe ta South Africa kuri gutagwo KZN kwa Zulu Natal Gauteng GP ni great interest kutoro interest na kumana wa moro kuna Rustenburg Limpopo ku negere maundu maingi ta gutindangitanga gikaro giki. But let me tell you bana Kamau nigetha twari horo akindu gitagwo go sustain account governments citu ri twambe twiyuria atiriri ta ungithie ta kundu gitagwo Mombasa as a county government ri Mombasa county government kwa mundu gitagwo njigwo kimweta ngono Abdul Nasir no njigwo kiweta mata macio wega muno njigwo atawari na kindu kiu yokwenda ko investigate muno yo Cradlad na origin tondu mugwetera waku aciwo ninyendete ithira mu by the way otorawe ta kula Royal Palace ninyendete muno wala UK gwetha hoki njigwo kiaria ta waciarirwo gwetha kuga atiriri Kamau I call Mombasa is a tourist destination, for instance. We need to be told how much do they collect in terms of tourism. Magatura tuganagia bilioni 3 kana 4. Nigetha mayoka thiini wa kindu gitagwo national coffers ri makuga doka na strength ya the billion gwendaga munyongerere bilioni 3. Everybody will be do ugithie gwa sakore uheagwo mbeca na kirio save it niguo itiguo uheagwo na kirio save it similarly and wagithire Mr John Mwangi Gathige CEO all in circle na njira ya ko invite Wednesday ari na kuigire ngofia na shati akahikora branch no ucio ha ko Inage Street hara na stand chat how to all in circle weri ndakora ekero ngofia la kana shati ndameta measurements ciaku no angigae kudane kaweteria kwa jete cia kwanja kwenda kugatire ateri ogataku counties ri Kamau ri ni ciurio atiriri na udekere ha Kamau ni njiguaga kia mano na mitake nguni atwistaga mbeca na udekere tondu ni town try na nyamwitagwo CBC arutani matengerie mwe marora depression magiaka irathi iracokio go primary. Did we spend money on that project? No nire barabara ya Thika Road ikigemio rangi mutune urakinyire guthira utare wakinywo mbeca icio no ni nyamu cia kawadi cia stage ya BRT business buses rapid transit ciakinyira handu igikua uguo niguo twikagira mbeca na hari mundu wa benefit out of those particular projects. So accountability once again is foreign. So county government ne ifatire kuhodwo into account ikori atrere wakone kwa my governor ni the governor atatu by the way tondu ngire micii kundu gutatu na Nairobi ndikire wa governor wetagwo Sakaja na timucokia thimu ciakwa muno na ndi na thina tuthie Nyeri kwa governor Mutahika igana murata wakwa tuthie Laikipia kwa governor Kahora Joshua you see ni tufatie kuria atrere taru nyambe ngurie Kamau na handu hane ni ndaigua abunge itu mana tamambia kone marahiro mugate magithie mau andu amauti Kenya maraugirie atrere one man one sharing one vote na yule makiari ugo majakite mwako na mano matinjite kande mathomithie matingijita ungiona kato gwakia mwaki wa buru ndogetwo no majetie rwimbo rwa wanu man they have started that and I'm impressed na ne maregete tarara mu ndina thina namu with all due respect ogirara how many people do we have there ni anini muno how much do they get paid ne pesa nyingi tathi kwa muthuri murata wako wetagwo haha kingara muthuri murata no ni kinya mundu agikua magicaria mbeca cia kindu wetagwo no ni the mundu agikua basari tondu kingara ari na andu aingi muno no heagwo mbeca imwe na mubunge wa Garissa heagwo mbeca imwe na kile. So we need to accountability comes no ginya tukoria how much is this county contributing to the exchequer to the public coffers nigetha tukimahe kindu wetagwo commission for revenue allocation tukamenyaga tukuheana mbeca na ritire wa mwisho natiguo munini muno mundu gwitwo ni atha ujurie kiuria kia mwisho bwana Kamau na ni kwenda kwaria undu uyu ri ni undu mwanya twa bururi uyu witu ri na udau ndiraria ta muthomi ri ni ati ni twagire kuhe kindu gitagwo bururi uyu witu na federal itu gitio gutiri undu uri tho nitakuma au kuthie kuhayaga mbeca na gukunja gutiri undu uri tho ni Kamau na niguo ndakwira gutiri kindu gikurukagia mundu hathi kana position yake ya muturire ta kwara ruhihe Kamau turi na bururi twena kindu gitagwo bururi undu igwire makiuga ati ino igwire kinya minister wa agriculture Lenturia kiuga ati ukarimire kundu gwitagwo no igwire tukarimire Gazabia
think about it. Can't we embrace irrigation? We have a lot of water. Get weta mai maigi muno. Maya ma Mombasa no meko kidu etagwo desalination. Marutu oshube marimo. No todo tutikweda gweda many politicians they thrive in crisis. Tieto na ishagi shitigathiri ishi wana goko na Nairobi. Ishi twetaga slums. Shigathirire tene muno ko ni kwari na political will. No to kuri mundu menyaga kure cia kwaga kokwa ne kura ngiri 60. Eyo niyo nyambo itagwo eyo niyo backup yako ari. Aiguaga no gwikwo kaundu kuri angi macaragia foundations cietagwo NGO mathia kuhura mbica cia andu acio mena mathina magatekera advantage andu acio muthenya wa tugokira tucenjie muturire na tucenjie ura tuna maundu hau niho irathimo cia bururi ikanji haya tukirekia dora iguru take no corona ne cungiriria mathina maya na nirona ni rigwagwa na yambati oguo niki gitumi kia ndora yabatire oguo ri uguciria niki hari mbeca cigagwo ni andu metagwo hari kindu gitagwo Central Bank of Kenya kwa Dr. Patrick Njoroge hari kindu gitagwo reserve ri hari mbeca iria ibatari gukorwo ikigwo thiini wa kindu gitagwo Central Bank no kungikinya handu uria irokaga ciambiririe kwaga ri ni mufosa gutumira dola cianyu so your dollar reserve goes down. That is point number 1. Negithie down mugie na demand ya dollar iri iguru na guku nja ni tumaga ciringi ikorwo kihinyererio gwira hinyererio. Number 2, gutiri andu maroka guku gwitu. Ria marabirie kurehe fujo. Uratwekete githurano ko niguo gwaikarire. I'm telling you, uratwekire githurano kiari very peaceful. Ko gwaikarire oguo na guthio oguo ri. The dollar would not have gone to that position. No rututi na andu maratwera kindu gitagwo foreign exchange. Number 3, ndaiguire minister wa trade Moses Kuria kiuga ati tuthie Pakistan tucenjanie nyamu itagwo barter trade. That is total disaster. Total disaster in business, economic sphere and space. Tondu mweka barter trade ri ni akorwo we uma na thengeri undehere mburi utire mbeca cia cenjanio kiria gwekwo no indo ciekwo atia that will not create a favorable economic space for our nation. So ntukuvata tururie tiriri bwana Kamau niki turatwara hari kindu gitagwo favorable balance of trade. Favorable balance of trade ni kuria tiriri China ukire guku China woka guku kinyambiria kuhukuthimo na kiria kingiri niki turagira niki turatwara kurio niki maraturehera matigituika ide turathi kumatwara indo goods worth 20 billion na magakuwa indo cie 180 billion makarehena guku iyo ti balanced. So ntukubatara gwina kindu gitagwo good trade policies and practices ile ikohota kwa mbere tualise mwiroro na njira njega muno. Number 2 uri mwiroro na njira njega muno na mwero maho mutikahure dawa ici mutikahure mwero mwendie makorofia mari standard tondu rema utola makorofia nja tondu wa okoro kwitu ri matitikagirwo na gukunja kuona thina nithe tukuona thina ikawathukia no anyita the point. So mahwa na muhura dawa ile tandeka na muti kugurirwo. So we are our worst enemy na nikio njugire kigo patriotism ni kama ugwira go muthe na ndigiande kwa thirikari heagwo mushara wa 250 na tiguo ndirauga ri na make sure ni da impact andu atano muturire-ini wa bururi uyu witu ri ngera mwathani ucio tondu gutiri mundu ukambatara billion matuini na gaida ga kureward na mbeca iria watigire account-ini gaida ga kureward na how many lives did you positively impact kabisa. Asante sana. Riu ngwenda uge horo ni wacira ni watutara ni waguthorea kwagiriire ni wamera uria kuri Thengi mura negenaga gucokeria ngatho cia mwana bwana Kamau na ningwiraga maita mengi na ndigakwira ugiikurukio na gutiamenya ati ugaikurukio mbere yitu tijuge Kamau arari mwega reke ngwirage show ciaku Kamau ni cia content iri iguru muno na Ngai ni akuhete kiheo gya kwota kukwena utauku wa maundu ria mahana Ngai aroku aria monaga undu ngimugaru nawe ri ukigwa hurwo hini andu ngiri ni andu milioni 10 nduri mundu mwega hurwo ni milioni 8 makuone uru acio rio magutwaraga refu engi ya muturire. So gucokeria ngatho cia mwanya njokeria Loyal Media Services ngatho cia mwanya na muno Inoro TV na cio ino yaku ya rucini Ngai aroku rathima thiete mathiko kundu witagwo itaga hari mwarimu munata wakwa witagwo Madam Rosemary Wairimu ni ararucire nyina witagwo Beth Wanyoike turathi kumuthika hari itaga na nyuma ngiro mucari tha imondo no tondu munene ai kuhurire thimu rero ndiro ni wahurira thimu ora gikomandi nyingire studio ndingika mugaru no ndu ucio ndakiuga ne ngoka ndacokia ngatho cia mwanya thengio muno Errol ni gutua ceceni no itu Inoro TV, the most preferred TV station of choice. May God bless you. It was my pleasure meeting you, Bwana Governor. Asante sana tafari njega wakinya kuu heana pole cito kuri family ya mwarimu ucio. Yes. Good. Ucio ni ndagitari Paul Kifisho reke tukinye hau tondu Njoroge wa Githiji na akari na mutugatiri ugwetwo Jerry Kibarabara na omoke matuyo kigo kingi tuumiriria nage tuteithie nie njitagwo Kamau Akang'ethe na kindu thuire no meheme